gwa Kameme TV mwirori wakwa tabarĩra-inĩ ya Kwibanga njĩtagwo mũthoni wake First na Bishop Harrison Ng'ang'a ndĩ na Mrs Gaitho na ndĩ na Pastor Bull sorry tuthiĩte na mbere na kũrora maũndũ marĩa megũtũma kwĩhokana kũnyite thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kũnyite thĩinĩ wa ũtũũro witũ na maũndũ maya marĩaga kwĩhokana gũgathira na nĩtwakorwo twerwo nĩ Bishop na noguo Pastor Bull ekugaga ati athuri na manama matiendete gutinda gũtarĩria kaũndũ na nĩkĩo na atumia tondũ marenda gũtarĩrio nĩgetha mehoke rĩ matindaga tũkĩmũcokerithia hau na ngwĩciria nĩ ngũgũtunyĩte tacoka ho nĩgetha njoke ngũthomere ndũmĩrĩri iria tũrĩkĩrĩ nacio tondũ nĩ nyingĩ mũno mwĩrori wakwa nĩ anjarĩirie na njĩra nene ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ marĩmwe kwaga kwaria no gũtume wage gũtrustwo kana wage kwĩhokeka na wanjie gũsuspectwo no nĩ atĩ mũndũrũme wothe atiga waikara kanitha-inĩ kana waikara handũ ũbundithio wĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra kwaria na kũheana information mũndũrũme wothe akoragwo mbĩtwo atĩ we endaga gũ-communicate for action na nĩho nyuma ng'ombe nĩ ikamirwo nĩ ngame ciana nĩ ithomire nĩ mũthire gĩcagi nĩ ũhũrire mũkũrũ nĩ mũrĩkaririe ona atumia mũndũ agĩtwĩraga surprise ta ndora hĩndĩ ĩyo nĩ ũtũmirwo njuĩra nĩ nĩngũheire mbia ngerwo na kaĩ we kanduonaga nĩ ta ũrĩ thĩna wa maitho you know tondũ rĩu mũndũrũme rĩmwe nĩ aremagwo nĩ kwĩ explain mũno na ngwĩciria ũrĩa tũgũthiĩ tũkĩmaragĩria nĩ kũrĩa atumia magwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ atĩ mũndũrũme kũrĩ ũtangĩhota kumũkania maũndũ ona rĩmwe no wone mũthuri waku okĩte arakarĩte ndarenda kwaria muone ang'athĩtie ũguo na rĩmwe wanjie gwĩciria na mũndũ ũguo angirĩra handũ ena kaũndũ ũigua arakara rĩmwe auge gũtigana na Arsenal rĩu kũmĩsupport ndarĩa nginya ndarenda irio na kĩrĩa kĩmũrakarĩtie nĩ Arsenal tondũ nĩ ĩkire atĩa koguo no nginya onao atumia metĩkĩre kwambia gũthoma wabĩtĩkĩre gũthoma mũthuri waku tondũ kũrĩ arũme nao kũrĩ arũme angĩ mandange ona ngĩhinyĩrĩrwo atĩa ndangĩheana ũhoro ũguo nĩguo Bishop aratwĩra rĩu ũcio no nake agĩtĩkĩre atĩ wona waheana matemo mohoro ndũkũheana habari kamili thutha wa wiki igĩrĩ wĩtĩkĩre worio ũhoro ũcio ndũkakĩrehe mbara ũgetĩkĩra gwĩka atĩa kuuga na wĩtĩkĩre ũkenyũra ningĩ hange hanini na ũmenye mĩaka ta ĩrĩ yathira no ũkorio na he handũ harĩ ũndũ ũkoragwo na thĩna mũno ta rĩu rĩngĩ ithuĩ twĩ kanitha-inĩ mbeũ ĩno kwanza rĩu ĩnji ĩno itũ rĩ Bishop nĩ ũĩ rĩmwe andũ nĩ macemanagia ũguo auga mũkahagane na mwarĩ wa ithe witũ nena lipstick ũkĩinũka we hwainĩ rĩ ndũramenya nĩ ũhagirwo na wahũrwo kĩ lipstick haha etwa we mũraihu na mũtumia nĩ mũkuhĩ wega rĩu nginya gwaku ũrathimĩte baby ũkerwo baby ciake nĩ kĩĩ ici nĩ iromo ciako ici nĩ ciao ũthiaga kũhagia andũ nakũu rĩu werwo ũthiaga kũhagia andũ nakũu mbara ĩrĩa kuma hau ndawe tondũ ndũrenda kũ explain tondũ rĩmwe wonaga tarĩ ta wanjia kwaga gwĩtĩkio rĩu ndũhota gũtarĩria kahora atĩ njĩkire ũguo mwarĩ wa ithe witũ ũcio rĩ twĩrĩgaine tene mũno twacemania niĩ ona ngorire nĩ eka atĩa ona ahagire o mwena-inĩ niĩ ndinamenya nĩ ahutirie kĩgoti na we wakĩambĩrĩrio mbara hau mweri wathira ndwĩrĩga rĩngĩ ndwĩrĩga rĩu ũgekora atĩrĩ suspicion nĩ yambĩrĩria hau no nĩ wekona wĩ mũtumia ndũganetĩkĩre gũ-suspect mũthuri waku ũtekĩte nĩ mamũkugĩte atĩ ndũgetĩkĩre gũtuĩka investigator tondũ mũciĩ ũngĩtuĩka nĩ wa investigators erĩ nĩ ũrĩthiaga nginya kũrĩria na kuwe nĩ mũramuonire ahĩtũkĩra haha mararĩ nao niĩ nĩ ndirikanaga rĩmwe I think around 6 years ago ndaikaraga Mwĩki mwarĩ wa ithe witũ ũmwe mũini twacemania Mwĩki-rĩ nĩ twaikarĩte tũtonanĩte akoretwo hĩndĩ ahika koguo tũkĩrana rĩu rĩ tondũ gũtirĩ na ngari nĩ kũgome Bishop twothiĩ Rũicabu nĩgetha tũiguo na harĩa kĩanda rĩu tũkĩwoka magũrũ kĩmũragia maica ma kĩhiko ena mweri na kĩndũ maragũtwara atĩa he mũndanda wonire na ndĩrauga ũguo rĩu tondũ nĩramenya mũtumia wakwa nĩ arerorera akĩhũrĩra mũtumia wakwa thimũ akĩmwĩra na rĩu rĩ kaĩ mũndũ waku ndamwona na nyarari handũ Rũicabu na akĩhũrĩra akĩnjũria twaikaranga akĩhũrĩra akĩnjũria na wĩkũ ndeka ta 15 tutionete ngari kwarĩ ngari nĩ ciakomete wĩkũ rĩu niĩ nani kĩmwĩra ndĩ Rũicabu mwĩna ũĩ tũyona mũrata no waigua nĩ erirwo he mũndũ mwĩrire nĩ anyona na mũhiki na ũrĩa tũratheka
na reke ngwira ndora makinyagia horo ni oru wi mukinyi horo erago uria maratheka kai hau ni ndona hena ki hena undu riu nani ngiki explain no menyo ngia oguo bishop auga ungia ko explain wega miaka 3 yathira ni ukaririkania ro isabu riu ngai ni akindeithie ngiki explain o hau hani nda explain re na ngikimutariria ni mutumia wa murata wakwa ni hindi arakorirwo ahika na riu tukijukaga kimuria muci ureka atia uramutwara atia no kuri onogeria kukimuiguithia uguo no aguthie na mbere na ku investigate na no wega nawe gutuike mwihoke hagithura riu ningi muonwo rwesabu mucoke riu ningi muke muonwo Blue Springs muonwo Sahara muonwo o haria othe hacemanagio mwi hamwe riu ri atumia undu Mburu araigana noguo nguiguite Bishop akiuga ati atumia ni suspicious na ni tondu wa uguo atumia ni makoragwo magitwiria na ni maheagwo ndeto na andu aya otoguo Mburu aiga mukinyi uhoro ahota gukorwo mutumia ukiriethaga acamania na mundu wa mucorera gabica koru ka muthuriwe na muthuri tiguo ahana na ni ngwenda ucoke o haria tondu ni kugwetete uhoro wa atumia na gutwiria muthuri muno tona ndeyuragia atiriri mutumia uria murata witu wetagwo wa Mboiri niki agirite kwa Wangui atiriri ni okay muturire wakwa ukoragwo gatagati-ini ka andu acio atumia muno na ni ndimeraga atiriri ona ni kaba witwiririe ukira wandike mundu wa gugutwiriria to no ko ukwandika mundu wina bata na mundu ucio waku koguo amuone kana age kumuona no aka create story akurehere no njugaga atiriri angikorwo pio watuite matua maku makwanyu nigetha uke muikare na mundu uyu ri no kore tiwe kindu kiria wendaga ri tageria ku design way ya gugitura nake na ndiriga atiriri gutiri mundu ukoragwo oi maundu mothe muthoni no ndirehe kuri we uguo ranyona tha ici no na ku thiini gwakwa tiku ona hanini na ni nyumire gwitu na ndoka gwaku na icoka ri thina tondu no riage guciara maciaro maria weciritie kiambiriria na tondu gutiri mundu ukoragwo oi maundu mothe ri tariu gutiri mundu aciaritwo oi gutwarithia ngari no andu ni mathomire gutwarithia ngari na magitwarithia ngari tani tutige gutura haria maitu maratuire haria moya ati woro toguo na gicinga ni raithi muno mucemanie nakio haria oya ati muthuri ndoragio kuria ima haria athuri moy atumia moya ati wira wao ni kuga twi thiini wa muturire ungiri ukite watumia ogi muno atumia moimagaraga no ya maitu ti ingi maimaga mucie ni muthio guthie noke na nyama ekirite haha na rutundu no horo ucio ni mwega muno na kiria oi no kiutu amenyaga ki hau gatagati gake na mucie wake na mugunda gwake uhoro ucio gakinya hau na atumia hindi yo ni metikitie atiriri ati ni ndokire ni njiare ciana ndere ciana no ariu ni marenda kuigua atiriri ni mwene mundu uyu na ndina responsibility ya kumenya agerire hana ngakira ona athuri atiriri itikirai ona inyu guthoma tondu njiguaga atungatiri makiuga atiriri na ni kindu kioyo ni andu othe ati ini other course nigetha ugakinya kuheo certificate ni umithomagira no kihiko magitikoragwo muthiaga counseling thiku ta 2 kana 3 ucuko no aheo certificate hindi kiigana na ni kia miturire yaku yothe kundu ucio athuri ona uri na riu ndina gikeno tondu ndina tungatiri haha athuri ni maregire uhoro wa guthomaga na hindi no uraigwa manyitiriire ati ni ngoka koria kana muthire mathikori ni wega kumenya ati mundu waku ni akendaga kuigua makiria mahau ni wigu na guthiaga guku kurathomithanio nigetha macini ino waneirwo na ndwaneirwo manually umenye kumioperate tondu no uture haha ugianaga na gitinga giki no gikorwo kiraithi mundu gutwarithia no tondu mandwaneirwo manyu uturugianaga nakio na no mwage kumirira handu no uthie ukore mutumia ureciragia githio na bizo bona ndakoragwo hano ria ndiciragia tondu ni retikirire kumuthikiriria mutumia ni endete guthikiririo na ni endete kuheo uma na no onoro isabu go mutungatiri aroiga na witikire tu ikara thi nake umwira atiri ni ndi twathomaga na muiritu ona no mwire muiritu yona ndi twari ndugu
no nĩ twatiganire na kuma hĩndĩ ĩrĩa ahikire na ningĩ ndarĩ anyona na ndi ndamuona gĩkeno kĩu kiuma kĩnene nũ ũrakũheire ici nona no ũngĩgeria kũhitha kaũndũ kau kana wona niĩ ndũrenda biacara ciakwa na hanini manoe gũthiĩ fact finding mission na fact find ciama kana cia maheni iria akarehe no ikumomora mũciĩ waku kũndũ ũcio rĩ andũ korwo Ngai no amateithie merute kwĩhokana na kwaga gũcarĩrĩria ndeto ucarie ndeto muthenya ũngĩ ndĩrathomithagia andũ ũhoro wa rĩrĩ kwaga gũikara thĩ kũ-negotiate na mathĩna tondũ the moment wahe mathĩna platform atĩ mwarĩrĩrie we thĩna ũrona toka njũraga rĩ rĩu tondũ mũthondekete ndirionaga mbeca mwĩcirĩtie ngũhara nginya rĩ no ũkaikara na mũndũ ũrĩa wa ũngĩgũteithia gũsolve thĩna ũrĩkũ either Ngai waku kana mũndũ ũcio ũgũhĩtĩirie no wanjĩrĩria gũcaria thĩna wĩraga mũndũ ĩni akĩrĩ gũthũku mũno we akĩrĩ gũkuĩra akua we akĩrĩ kũingatwo ũraingatwo ũcio mũthuri ona akĩrĩ mũndũ aigĩte handũ mũtikare na mũthuri ũcio ũiganĩte handũ akwĩre nĩ kĩama nĩ ndĩraigĩte tondũ ũgũkora tũrathiĩ gũcaria ta rĩu ũguo wagweta ũgathiĩ ũgacarĩrĩria ndeto iria itegũgũteithia igakũingĩria ũgwati-inĩ ta ũcio ũrakĩgweta atĩ ũkorwo nĩ muoyo waku ũgĩthiĩ gũcaria ona ũyũ kũgeragia kũgitĩra rĩ basi wake mũneana rĩu akĩrĩ moko-inĩ ma andũ othe ĩni nawe wĩ kwa huko thaa icio rũgano rũkĩrĩ na kĩeha mũno na nĩ nguonete ndũmĩrĩri kwandĩkĩtwo nĩ mũthuri ũcio wa mũtumia ũcio no nĩ tũgũkĩmĩrora mwena ũngĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ ũngĩ na Bishop nĩ ũkũgwetete ũhoro wa thimũ na thimũ nĩ irakĩrehe mathĩna maingĩ mũno especially ma kwaga kwĩhokana thĩinĩ wa mĩciĩ na nĩ tũgũcirora no wega njĩra mũrori wakwa atĩ raini citũ cia thimũ nĩ hingũku na mbere hau gĩcicio-inĩ gĩaku nĩyo ũgũkorwo ũgĩtwarĩria nayo na nĩ nyendaga mũno mũndũ wĩna ũndũ ta ũrĩa tũrarĩrĩria akahũra nĩgetha andũ arĩa angĩ mena thĩna ta ũcio magakorwo magĩteithĩka hihi we rĩ nĩ ũhotaga kwĩhoka mũndũ nĩ wanehoka mũndũ agatũma ngoro yaku ĩtihe no ũhote kwĩhoka mũndũ rĩu thaa ici tũraria nĩgetha tũgagĩteithania na ngĩoya namba-inĩ itũ ya 21182 ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũcicokie tũtanathiĩ na mbere Bishop mũndũ ũraiga atĩrĩrĩ mũthuri wanjĩrĩire nĩ ekũhikia na ahe mũciĩ mwega rĩ nĩ ahenirie tondũ nĩ ahikanĩtie na rĩu niĩ nĩ ndĩmũciarĩire kana ka mĩaka 3 na arenda kũnjoya ta mũtumia wa kerĩ na njihũrĩtwo nĩ bitterness agacoka akoria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ dalili irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kuona ngwĩciria gĩkĩ no kĩũria kĩngĩ nĩ dalili irĩkũ njagĩrĩirwo nĩ kuona nĩgetha amenye atĩ mũthuri ũyũ ndĩ nake nĩ wene ngwĩciria nĩ mũndũ wekorie ndoĩ mũthuri nĩ wene no agĩkora nĩ agĩa ndũgũ-inĩ rĩu ũrĩa tũngĩamba kuga nĩ atĩrĩrĩ tondũ ithuĩ tũrĩ agĩkũyũ arĩa marathikĩrĩria rĩ tene gĩkũyũ-inĩ ũngĩaugire nĩ ũrahika nĩ watuĩragĩrio nĩ community mũndũ waku no ũngĩaugire nĩ ũrenda mũirĩtu andũ othe bathiaga na kũu kũrora nĩ waku nĩ wao ona mũirĩtu angĩatuĩkire nĩ ekũhikio gwakĩthondekagwo mbara ũkarũe wonanie wĩna hinya ũhikie mũirĩtu ũcio rĩu koguo mũndũ ahikagia mũndũ atuĩrĩirio nĩ andũ angĩ rĩu nĩ ithuĩ tũretuĩrĩria ta rĩu ũcio mũtumia rĩ angĩhota atĩa gũtuĩria mũndũ na ũrĩa tũngiuga ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe ũkĩrĩtie mĩaka 22 na 3 na 4 na 25 gũthiĩ na mbere tiga kũhanyũka kũmwĩra ũtambĩte kũmenya ũhoro tondũ ndũngĩhithwo nĩ atumia arĩa angĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmenya ũguo wona arĩ mũthaka tiwe wa mbere kũmua ũguo wona arĩ na tũbeca harĩa angĩ monete ta wĩyũria atĩrĩ kana tamonete nake mũndũrũme wothe nĩ njigua tarĩ mũtumia ũcio ndanatwĩra mũthuri ũcio nĩ wa mĩaka igana rĩu angĩkorwo nĩ wa 38 rĩ na mena kana ka mĩaka 3 rĩ ithe matirakĩonanĩtio marĩ o 30s mũndũ nĩ endaga kwĩciria ta mũndũ ũyũ ndarĩ ona mũndũ nĩnia akunũkona arĩ wa 32 na nĩkĩo atugaga atĩ mbere ya wĩrĩte mũndũ yes wambe ũmwĩre rĩu niĩ rĩ ndine na ũru nĩ ndetĩkĩra wendo waku na ndona wĩ mwega no nyonia your sister sister ya mũndũrũme ndahithaga ũhoro nĩ akwĩraga haiya nĩ aronire I hope nĩ atiganire na njoki rĩu nona rĩu nĩ wagĩa I hope mũndũ ũyũ rĩu nĩ eciria cirita rĩrĩ ndoya atuciare kana na hana acoka atĩ I hope rita rĩrĩ nĩ aminĩte mũndũ nĩ endaga kuona sister cia mũthuri na auntie na brothers na andũ angĩ ũgakĩmuona nigetha ũkaigua ũrĩa mũndũ ũyũ ahana no gwĩtĩkia mũndũ na face value ati I trust you niĩ nĩ ngwĩtĩkĩtie ũgatinio ũigue ũru mũno ta rĩu nĩ mũkũngoro no Ngai nĩ ũmũteithia tabarĩra itũ nĩ kũmũteithia gwa Kameme halo kameme ũyũ haha
mwega hwainĩ wa mũthĩ. Ndĩ mwega mũno, nĩ ngũra ũyũ kana nĩ Mũnyĩrĩ? Ũcio nĩ ngura. Thank you. Ĩni ngĩgiria taranĩ itũ tambĩrĩirio nĩ Bishop. Magĩithĩkĩte mũno. Nĩ twakena mũno nĩ nderetio ũmũthĩ irie kwĩhokana. Kĩũria gĩakwa kĩgiĩ rĩrĩ. Hihi tatuge wĩra ũrĩa wĩgiĩ mbeca. Tatuge wĩra ũrĩa ũrutaga, mũtumia ndonaga wĩra ũrĩa ũrutaga. Rĩngĩ akona mbeca iria ainũka nacio kana iria ainũkia mũico wa mweri rĩ. Nĩ nini gũkĩra wĩra ũrĩa ũrutaga. No rĩ, rĩngĩ nĩ kamũthithũ wĩigagĩra nĩ ũndũ wa rũciũ. No nĩ ũkũmũhe nĩ ũmwĩre ĩ ndĩinũka na ici no wehe kaũndũ kangĩ we wĩkĩte. Hau no kwaga kwĩhokana kana hau na hau atĩa nĩgetha rĩu ũrabanga ũhoro wa rũciũ. Nĩguo ngũra na nĩ kĩũria kĩega mũno nĩ tũgũcokeria mwĩrorerio ũngĩ na kĩũria kĩu. Asante, ngeithanĩria Thĩka. Hello. Hello. Ũhoro waku my sister? Hello. No Wangeci kuma Naikuru. Naikuru nĩ kwega Wangeci? Nĩ kwega biũ. Kĩũria gĩaku kĩhana atĩa kĩgiĩ kwĩhokana? Rĩu rĩ, niĩ ngoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka 3 ĩ. Na ndĩna twana 2. Rĩu he karũgano ndaheirwo mũthuri wakwa ĩ. Na ngĩkĩmwĩra ũrĩa kwarĩ hau kabere kamũira tuoyanĩte nake. Rĩu atũraga o ndagĩka o hĩndĩ agacokia karũgano kau. Rĩu nĩ gagũturaga mũno. No nginya kamũtu. Rĩu nĩ kanduraga mũno ngarigwo rĩu nĩ atĩa. Rĩu ngwenda mũndeithie. Nĩ thengiũ mũno. Kĩũria kĩega mũno Wangeci, ngeithanĩria na ikuũ tũgũcokerio haha. Asante. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes my brother, wĩkũ? Njĩtagwo John na ndĩ Eldoret ĩ. Geithia Bishop hau. Ndageithĩka. Bishop nĩ twendete wĩra waku mwega ĩ. Na wa kũnyitanithia family. Rĩu niĩ ndĩna kĩũria. Ũria. He jirani yakwa thaa ici, he jirani yakwa ĩ. Nĩ marũaga mũno mena mũtumia wake. Matingĩnina wiki matarĩ marũa. No rĩu marũa harakati-inĩ iria rĩ. Marĩkia kũrũa rĩ. Mũtumia akaruma mũthuri wake akamwĩta kĩhĩĩ. Akamwĩra atĩrĩrĩ. Nawe kĩhĩĩ gĩkĩ ndũgũtũra ũhũraga. Na ciana ciĩ hau. Na nginya majirani na maraigua. Rĩu nĩ ngũragia atĩrĩrĩ. Atumia ta acio mũngĩmarĩria atĩa ũndũ rĩu niĩ nĩ jirani na nĩ mũndũ njũĩ na naikorwo he kũndũ kũngĩ ũkona maũndũ ta macio. Na rĩko no ũmwanĩrĩrie Kameme gaitũ nĩgetha akĩigue tũkĩmũtara no na thengiũ mũno nĩ tondũ wa kĩũria gĩaku nĩ tũgũcokia. Asante sana. Kameme, hello. Wakĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru ĩ. Ũyũ etagwo Mũnyĩrĩ wa Mbarire, mũhunjia na barothi wa thayũ ndĩ Nakuru County. Yes my brother. Mzuri sana. Geithĩria Bishop Harrison ng'ang'a hau ĩ. Ndageithĩka. Na tarania ciangĩ na Bishop Harrison ng'ang'a nĩ ngwendete tondũ wa mataro maku mega mũno. Thank you. Na nĩ ngũbuataga kũndũ kũingĩ. Reke njũrie kĩũria kĩ haha. Mũtumia arakorwo na thĩna mũno tondũ mũthuri wake arutagĩra wĩra kũraihu. Na oigaga ndaheagwo rũtha na ikara nginya mĩeri 3 atarĩ acoka mũciĩ. Akauga rĩu nĩ ararigwo nĩ atĩa angĩhoka mũthuri ũyũ wake. Na akagĩa na nganja nyingĩ tondũ atĩ kũrĩa wĩra-inĩ kũrĩa nĩ arĩa matetĩkagĩrio gũikara na andũ ao kũu tondũ nĩ kũndũ cukuru tondũ nĩ wĩra-inĩ akĩrĩ kambuni-inĩ. Rĩu mũtumia ũyũ agwĩka atĩa nĩgetha yehoke mũthuri wake tondũ auga mĩeri 3 ndaramenya kana nĩ mũthuri ũyũ mũhenagia kana hena mũndũ ũngĩ kũu hihi nĩ atĩa mangĩtũmĩra njĩra ĩrĩkũ nĩgetha ngoro ici itherane na andũ mehokane. Kĩũria gĩa bata mũno Mũnyĩrĩ na nĩ tũrakena mũno. na ukigeithania mwena ucio wa Kabatini. No guo kana nyunga ya murathime na cio yanyu njega ni ratukenia. Asante. Ngwĩciria nĩ tuya ciũria cigano na atarania itu na nĩtũkorwo tũgĩgicokia. He niĩ gĩkĩ gĩa mũndũ gũkĩruma mũndũ ũrĩa ũngĩ kiugo kĩu rĩ. Nĩ ndaigua ta gĩkũhutia tondũ rĩu nĩ gĩkũritũha tondũ nĩma nĩ tuonete nĩ ndionete SMS yangi ya program ĩrĩa tũrai nayo ya mũthuri gwĩtwo nĩ mũtumia wake kĩhĩĩ.
riu no rakia ni uretigera ukigweta ritwa tigera tondu muthuri mugima gwiciria undu uria ungi ukorwo uhitiirie mundurume biu mundurume wokirie rucini rumwe akiroka handu undu uria ugikorwo muhitiirie muno ni kumwita kiugo kiu kumwita kihi na gwiciria mundurume ithuĩ tutiendaga kwendwo mundurume ndendete kwendwo gukoragwo gwikanaga portion kanini muno ta gutio mundurume hau ekaga ta ng'ombe uria eka metabolism yaria nyeki ya green ikaruta iria ria white ungindĩa uhe gĩtĩo nyonaga kuguo nyendete 100%. Ona muthuri ona ndendaga ona akoo ni wenda kuigua I love you ri ti muno tore ungenda kuigua I respect you. I respect you ni thaka muno he mundurume ona wi mutungatiri kwirwo kanitha-ini ni tugutiite gwicama nginya kuigua I love you. Tondu ona riria Paulo agitaraga atumia merire atia athuri twende atumia na watumia matie ekagira muno ha gutia koguo mutumia ucio ni uria ingimwira ni ahititie muno na ige uria muthuri ucio tondu athuri matiendete gwetha counseling na ithui na atumia turi ngurani nene muno mutumia agetha counseling ethaga to mucie wake wina thina ni message iria nyona pastor mucie wakwa wina thina no mundurume ethaga mutumia wakwa ena thina muthuri ndaiga thina asa muthuri ndaugaga mucie augaga mutumia wakwa koguo muthuri ucio wa mbere ingimwira ni gukibatara mathii maikare akoo ni family ni aciari mangikara nao nigetha make it very clear ati kiugo kiu ndekwenda gucoka gukigua haria angihota guthie angihota gukinya message iyo ikinyire mutumia wake na mutumia wothe ungikorwo ni atumura kanua gake to muthuri wake ageta mundurume ungi wothe kihi na no gwenyo nitithanie na riri o hau ukitiriha mutumia ucio etanaga kihi niki etanaga ahurwo no thu tukiura kiuga gutiri gitumi kiiganu gia gwita muthuri kiugo kiu no riri athuri na uhoro wa kuhura kai atumia matuire mahuragwo akore ni njira arume we aiko ni hura mutumia waku menye nawe borithi ni ire kunyitaga ukahurwo ni miito na ng'ombe kwigutha na nyundo tondu we urakihura mutumia ugakihurwo no nginya Ngai agwethere nawe handu ha gwika atia koguo gutikire gitumi gia ku justify mundu kuhurwo na gutikire gitumi gia ku justify gwita muthuri no nginya mundu umwe ni njugaga atiriri hari mucie tondu andu me kurehana iguru eriri ni nguhuthira muini ucio wa muthungu augite atiriri muthuri angiuka iguru ri na mutumia oke iguru ri no ukuhoreria uri ungi koguo onako ni effort mucie ni effort ya andu eri gutire mucie ungirugama ati tondu muthuri ni mwega muno kana mutumia ni mwega muno gutire kwahotekeka no nginya hari gia mundu umwe uri initiate niguo hari gia mundu akoo ni mutumia ucio a initiate kuma muthuri gucoka kuruma muthuri uyu onako ni akuhitania ahure although nie no ni personal opinion yakwa ni njugaga nie ni njira mundu raikara handu arahurwo ti hega ni kaba uhoyagire mucie waku utari hau urahurirwo na nie ni ngunyararithia na njira o yothe ingihota gwitukira station ino atumia kuhuragwo ni hau kwanza hau ndietigagira kuga niguo na ni tugugiuka haha ni undu wa kiuria kiorio ngwiciria kiu ni giguthiite off topic ya kwihokana no wega tuteithie muthuri ucio rutinamenya kana ni wega ni neighbor no reke twitikie ni neighbor ni akumwariria Kenya nyongerere hau muthoni atiriri mundu akiruma muthuri wake ri ucoke wonagwo okuo ri andu moigaga kihi giki mureka atia nakio nawe nduna ino wagirire kuyuria atiriri ona ukimutumia hatikiri na nganja ni ndakiuga muthuri wakwa ni mumaraya muno ti mwega ti kesi athire ndaheaga mbeca naki na niki wikaga kuo ni wego nawe ukamenya atiriri ukigeria kunyararithia mundu uria ri ni wambire wenyararithia mbere ya andu aria angi othe tondu ndumekaga mathabu very quickly akoo ni muru ri wikaga kiege kuo akoo hi undu hotanaga naguo ri niki kiratuma undu uria ukini atiriri ona akihuragwo ri na tondu tutikwenda atumia mahurwo oro na hanini ri wambe uririkane mundu kinyire gwitana ciugo riu ona itaragweteka haha no gukorwo egwikite iyo undu ingi citumire ruhi rume ona rutakwenda gwo rume na bishop atwira ati marakara mathuri ni me moko ni me moko no ukorwo ona we mwenyewe ri ni rakirie kiundu gia gutuma wiki atia no ni wega muthuri akimenya atiriri uguo pastor akiuga no uguthe mundu kwa mutino wona wagutha haria hakuaga agwe kuma hau nawe ukiri thayo-ini ni wathie thiini na ngugiciria he mutumia ukuritie o kiuria ucoke nigetha tucoke tugithie na mbere atiriri
nĩ erire mũthuri wake kaũndũ ta rĩu rĩ ũgakĩra mũthuri twarĩ na kanda fulani rĩu kaũndũ kau atũraga gacokagĩrwo o waikara ũgacokererwo o waikara ũgacokererwo hau naho atĩa mũtumia ũcio araiga rĩu ngũgĩka atĩa na atũraga o twaikaikara akandirikania kau tondũ nĩ kambire gakiuma kanua rĩ reke twĩre arĩa matarĩ mararuta kanua na rĩu kwagĩire kaũndũ keho gekagwo nĩ ahonoki na no nyende kũmakania tondũ ndĩ ũmwe wao ũkona mũndũ ahonoka kana nĩ ahonoka rĩu nĩ kwagĩa altar call na nĩ ahonoka akauga maũndũ mangĩ aneka na niĩ nĩ ndakorwo handũ he mũtumia woigire niĩ ũndũ muonaga nĩ muonaga mwana wakwa mũnini mwana ũtu wa mũthuri wakwa na niĩ tondũ nĩ ndahonoka rĩu akĩheana kaũndũ kahana atĩa kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mũtũrĩre wa mwana ũcio wake ndwacokire gũkorwo the same again tondũ atũrĩte ũyũ nĩwe baba mũthurĩre atũire oĩ nĩwe mwene na kanua karĩa piũ piũ kagĩrĩire gwĩtĩkio rĩ nĩko kaheana ũhoro ũrĩkũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũka aca nĩ kũhĩtia kũhĩtĩtie tondũ mũthoni ũngiuga ũhoro wakwa rĩ no ndĩũkane no nĩ ingiuga wakwa niĩ mwenyewe rĩ ũngĩgĩkanwo nũ ndũngĩgĩkanwo nĩ mũndũ mũndũ ũcio na hĩndĩ ĩrĩa andũ marakĩmenyana rĩ nĩ kũrĩ kĩhoto kĩa onawe ũkangĩnji nĩ maũndũ marĩa ũrathiĩ ũkiugaga tondũ he maũndũ ũngiuga na he maũndũ twagĩrĩire gwĩtwaraga kwĩ Ngai witũ tukamũhe maũndũ macio mũkamwĩra this is too grievous ingĩmagwetera mũndũ ũngĩ tiga we wĩ tha nyingĩ aya angĩ no manine kũndũ ũcio nĩ ũndũ wa arĩa matarĩ maragweta mũndũ nĩ athimage nĩkĩ arathi ona akohe kĩndũ release information in bits ndũkanakinye hĩndĩ ũgwete kĩũndũ gĩgathũkia mũciĩ waku ũtarĩ ũrambĩrĩria tondũ ũcio atũire agwetagĩrwo no ngana kaũndũ kau aragweterwo haha tukinyĩte na ndaigua me mĩaka ĩyo ya gatatũ rĩu nĩ ũreciria magĩkinya mĩaka ĩtano gakorwo kamatwarĩte ha rĩu ũrĩa gwĩka rĩ no kũgeria rĩu kũmanage kĩhiko gĩake na kũiguithia mũndũ ũcio nĩ ndakwĩrire na ngoro njega na ndakwĩrire ngwĩhokete atĩ niĩ no ngũhe ũma tondũ ndingĩendire ũkamenya ndeto icio na mũndũ ũngĩ na tondũ nĩ ndakwĩrire rĩ na ndwanjĩrire ndũkũndekera kana ndũnaigua gekega no wanjoire tũkĩhikania rĩ nĩ ngũgũthaitha ndĩ mbere ya Ngai kaũndũ kau kariganĩrwo ndikena ko kĩnjokera gatindwaraga wega ona hanini na ndikĩrĩ ndacokera kangĩtako nĩguo well ũndũ ũcio nĩ wacokio ngwĩciria nĩ wacokio na njĩra njega ndigwĩciria he kĩũria twatigana thutha icio ciorio na he kĩũria gĩkũrĩtio nĩ ngũra na Bishop nĩ gũkĩgwetete mwambĩrĩrio ũhoro wa andũ kũhingũkanĩra kwĩhokanĩra mbeca ndaigua auga atĩrĩrĩ nĩ arutaga wĩra no tũbeca tũrĩa arehaga mũciĩ rĩ nĩ acebaga kaũndũ simple kwĩra mũtumia atĩrĩrĩ na ũndũ ũnaona tũbeca tũu nĩ twanyiha ngwĩciria na wanoti nĩ tũnini harĩ handũ njigaga na njigaga hana tondũ ona no ũige hathũke ta ũrĩa ndĩraiguire hangĩ nĩ harathiĩ mũndũ endaga kuga nĩ aigaga rĩu rĩ ũrĩa tũmbĩtwo ithuĩ athuri rĩ nĩ tũiguaga ta tũrĩ njaga tũngiuga ũhoro wothe nĩ tũkenaga tũhithahithĩte tũndũ ta tũtano ta tũtandatũ na rĩu rĩrĩa mũndũrũme ahithĩte tũndũ rĩ nĩ aiguaga tarĩ na control ya gwake no ingĩenda kũmera atumia nĩ twathomithirie twatwarire cukuru ũngĩhitha kaũndũ akiraga ũguo arĩ wiki akamenya nĩ ũrahitha na njĩraga athuri niĩ njũragia atumia atĩrĩrĩ rĩrĩa tũthiĩte gĩthomo-inĩ na athuri mũndũrũme ũtarĩ warora kĩbeti kĩa mũtumia wake mũtumia atekũmenya nĩ ũrĩkũ gũkaga arũme othe nĩ mekaga quick search mũtumia angĩhindũka ũguo kĩhithagwo haha na ĩkahingwo ngacoka ngoria atumia atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũrũme akoma ndũrĩ wokĩra gũtuĩria indo ciake na gũcithoma na kũrora oya guoko gũtirĩ othe marekaga mũthuri tondũ mũthuri akoma na gũkua akoragwo tarĩ tondũ nĩ takuĩte kidogo rĩu rĩ ona ũngĩtinda kũu ũkĩũrũra ndangĩũkĩra ona ũngĩmuha kĩongo ũkoya kĩndũ no kwĩgarũra agathi na mbere na gũkoma rĩu nĩcio mũtumia aroraga akona maũndũ mothe ũrĩa maikaire githĩ mũndũ nĩ mũhenania ũyũ ici nĩ 5,000 na ugire ndarĩ no rĩ mũndũrũme auga ndarĩ nĩgetha igue ta ara control tondũ auga ndĩna 5,000 akona nĩ cikũbangĩrwo no ningĩ advice athuri arĩa twĩna atĩ nĩ inyuĩ mwendire kũhikia atumia athomu atumia aitũ nĩ mathomire na gũtikoragwo na irĩra iria ciekagwo hwaĩ-inĩ koguo rĩu nĩ wega kũhingũka ngoro wĩre mũndũ waku na maũndũ maitũ maikaire no ũcio mũtumia ndarĩ hĩndĩ agakwĩra mbeca ũraheo nini atĩa tondũ atumia nao nĩ inquisitive
no rie mundu murutaga wira nake kae ni muheagwo mucara munini tareke nguri ithe wa Maina ri tari tawe heagwo cigana heagwo ngiri 20 muthuri wakwa ri ndaheagwo nyingi gukira tuheagwo 20 ithuothe no wona ndunamenya ni gutwiragia ni migue gwethaga na guku nigetha agathece muthuri wake nayo kinya akimwira riu ri kari ki ukinyagia ngiri 10 guku riu nuona ni ukwambiria kumwira umenyete atia utwireti atia nawe ukambiria maundu kai ukaga wira-ini na hari mundu ungi waria auga atiriri ati muthuri ekunene na kunina meri ina itatu ina andu acio ni ndi mataraga atiriri muthuri okari enda kwirwo atiriri ku wira-ini kwanyu ri gutietekagirio mundu aikire nie no nyende tondu wi muthuri wakwa na ndi mutumia waku no nyende guka kugwa wira-ini tondu ona arega mutumia ni njigua andu makinjira ni ndakora mutumia wira-ini ona hari mundu wanjirie nie thitukite ndokirai kuhingura murango mutumia uyu ndamuria atiriri guku nane Nairobi umoja ri umenyete atia kuma na ikuru goka umoja mutumia angenda kumenya kuria uikaraga ri nikuona andu akumuteithia na andu akumwira niguo wow na no ngwenda twarie hanini Bishop point yo ya rutwo muthi ni point valid muno ni undu wa andu aria mena distance relationship ati mundu we ruraya nawe wi guku kana ndi muiritu na mundu wakwa ni athire ruraya mwaka tomwe ni njiguo ni kwihoka ati mundu ucio wa gaitho witu ati ni akaima ruraya oke ahikie jaguo ni guthima ati amenye kana wihokeku wake ni mukinyaniru kuria tondu ni tukio andu mathia na kuria metereirwo guku makaturia andu aria angi ukaigwa mundu kuria ni agirire mundu ndugu ta icio hari na kwihokana ri andu meguikara atia nacio ndirathekire ni atumia Bishop we tuthiite kigomano gia atumia ndigwa ri hagacomoka atumia aya umwaka njira muthuri wakwa miaka 7 Amerika na ahurire thimu akihura thimu mwaka wa mbere wa keri athire akinyihagia riu tanjira atiriri nie ingikorwo itari wa ndigwa na njira riku nie kirikira makirie atumia manjira atiriri ithu twitagwo riri widows of the living ngamira atiriri woi tigai guthigiriria uguo mundu wi muoyo ni ari kahinda ga gucenjia no uria wirima ona kungihana atia ucio riu ni arikiirio na riu maundu macio ni mararehe thina muno horo-ini wa micii ona uhoro ucio wa kurehaniriria no ni njenda kuga atiriri ni wagiriire kumenya atiriri niki kiragiria muthuri wakwa tuike ndarahota guka tariu ri twina jeshi cigithaka na gutiri mutumia ungiruta mwindiga ajie kuga ati muthuri wakwa ekunina mieri 6 7 8 atarioka aiga ndi mutumia wao tondu riri gutiri undu rituma mundu ucio oime kuria wathota mwitikiritie oke gwake ni kuri mutumia tariu haha Nyeri na muthuri ndarainuka mieri 3 ona muthuri ucio angikorwo genuine wega tuike ni wira-ini kwa gutatonyagwo ri wano akire mutumia wake tondu kiraraga wira-ini ikoguo thiuke unjerere niguo mathika cai na hau uguo na mone kanyumba na makire na marie kahwaini kao wega na merane atiriri nona ni nakoragwo itari na thina tondu kiria kiratuma andu magerie gucaririria ri ni kindu kihithe ni kindu kironeka ta kihithe na ingiona tihithe ngurire kiambiriria atiriri andu he kindu maretigirwo na matoyo nao niki maretigira niguo kundu ugakora ati ndingeta mutumia wakwa kianjerere Nyeri ndakahitanie na muiritu wiho undoraga nona na ugakorora ndeto ndeo ni chamu hau niho ndeto ru ikiriire ni tukwiheana ndeka cigana na twacokereria ndeto tombe tuikirio hanini na tugicokeria tuthii na mbere na ukioya thimu yaku na ndumi ciaku 21182 Kameme TV Kenya tuthii na mbere na kwaria maundu ma megutuma tucokererie kwihokana micii-ini itu.